Arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro kumana thĩinĩ wa itũra rĩa Mathare nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio na indo ingĩ citiganĩte kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Saidika, na kĩrĩa gĩteithagia gũkorwo magĩetha ũteithio kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria. Gĩkundi gĩkĩ, ũnyitanĩri wa hakuhĩ na shabiki.com, nĩ maheanĩte mĩtu, cukari, mathabuni na indo ingĩ cia mahũthĩro, na kũrĩa Shabiki maheanire itangi rĩa maĩ rĩa rita 10,000 rĩa kũgetha maĩ matheru ma mbura. Ũnyitanĩri ũyũ nĩ wa kũrehe hamwe andũ a wendi mwega, ikundi citarĩ cia gĩthirikari oro ũndũ ũmwe, na nĩguo gũkorwo magĩteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mĩtino na mogwati. Nĩguo gũcangĩra harĩ arĩa mahutĩtio, hihinya *802# na ningĩ shabiki.com nĩ mũthako wa thimũ, na nĩguo nĩgetha kwĩhotanĩra, thiĩ rũrenda-inĩ rwa www.shabiki.com na ũrũmĩrĩre mĩtaratara ũgĩe mũnyaka. And also impact more than 250 lives who are being sustained by this organization within this region. And through the generosity of all Kenyans throughout the country, we've been able to impact more than 250 lives collectively. Sana leo kama shabiki.com kukuja hapa kuungana na Mathare Peace Initiative kudonate water tank ambayo itatumika kusaidia na kukuza jamii ya Mathare. During this rainy season watatumia hiyo, the water will be harvested in the tank, it will be treated and it will the public around Mathare will be able to access clean water.